Andũ aya ethĩ arĩa mekaga gĩko gĩkĩ o mwaka maugĩte mekĩte o thutha wa kuona akũrũ matiganĩirio matũũra-inĩ marĩa maikaraga makĩria hĩndĩ ya mambura ta maya ma thigũkũ ya Christmas, na makĩona ĩno nĩ njĩra ĩmwe mangĩgerera ya kuonia akũrũ aya wendo, kũrĩa oho macanjamũrĩtwo na mĩthako ya kwarahũra na gũcanjamũra meciria mao. Akũrũ aya hamwe noguo matugĩtwo na indo ingĩ iria nĩ hamwe na mĩtu na indo cia mahũthĩro, rĩtana rĩgĩikio kũrĩ mũingĩ kwĩruta gũikagia maitho na mwena kũrĩ arĩa marigainie ona rĩrĩa gũtarĩ na mambura. Arĩa matatungataga aciari ao rĩ, Ngai amateithie nĩgetha onao macoka gũtungata ciana ciao. Tarĩu ndĩũmwe niĩ ũndungataga angũragĩra nguo ngakena na ngauga arathimwo. Na amwe matitũririkanaga, no nĩ ngũhoya Ngai amateithie o mũthenya ũmwe makahutio nĩ tha, alafu nĩgetha magatũririkana nĩ ithuĩ tũmaciarĩte na no kinya matũririkana makĩendaga ona matekwenda, nĩgetha nao makorwo mena kĩrathimo kuma kũrĩ ithuĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Annie Ngigĩ wa Nyamũ. Na kwa thibitarĩ-inĩ nene ya Kĩrũgũ ya kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ kũmwe gwa kũrĩa aciari anana makenereire kũgĩa twana mũthĩ wa kũroka thigũkũ ya Christmas, ũndũ ũrĩa ũrehete gĩkeno kũrĩ aciari aya oro hamwe na mandagĩtarĩ. Gũkũ gavana wa Kirinyaga Anne Waigũrũ akĩmatuga na iheo mama na kũmendekithĩria thigũkũ njega ta ũrĩa Boni Wathuku aratarĩria. Thibitarĩ-inĩ mũnene wa Kĩrũgũ ya kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ kũmwe kũrokete ndũhio na gĩkeno thutha wa ciana 8 gũkorwo iciarĩtwo mũthĩ wa Christmas. Na agĩkũngũĩra ciana ici, gavana wa Kirinyaga Anne Waigũrũ nĩ amatugĩte na iheo mama, gũkũ akĩmendekithĩria gũkũra kwega marĩ na ũgima mwega wa mwĩrĩ. Hakwa nĩ ndakena nĩ tondũ gavana Waigũrũ nĩ atũhe iraĩ na diaper, na haha nĩ ndĩrona hena kabebisho kega mũno ga kũhumbĩra mwana. Nĩ ndauga nĩ wega na nĩ ngenete nĩ kũgĩa mwana mũcimu ũyũ wa Christmas ona niĩ. Rĩu nĩ ngũcokia ngatho bado na kwĩ thibitarĩ na kwĩ mandagĩtarĩ hasa mũno tondũ nĩ tutungatirio ũrĩa kwagĩrĩire. Ũmũthĩ nĩ tũtũmirwo nĩ Her Excellency the Governor Anne Waigũrũ ũka gũshare in the joy of the mothers arĩa marathimwo na ciana mũthenya ũyũ wa Christmas. Nĩ gĩkeno kĩnene tondũ gavana nĩ arathiĩ na mbere na kũmaririkania ciana ici nĩcio rũciũ rwitũ, na nĩ arathiĩ na mbere kũmaririkania she is committed gũkorwo namo kuma the journey of pregnancy to giving birth to the journey after that. Na kũringana na ndagĩtarĩ thibitarĩ-inĩ o ciana 8 nĩcio irĩkĩtie gũciarwo, 4 irĩ cia tũhĩĩ na 4 irĩ cia tũirĩtu, na irĩ ciarĩtwo mũthenya ũyũ na ciothe ciĩna ũgima mwega wa mwĩrĩ. Na andũ arĩa mathomeire wĩra ũyũ makoretwo marĩ gũkũ na makoretwo makĩmatungata rĩrĩa mokĩte kũgĩa twana, na twana tũtũ nĩ tũrakorwo tũgĩciarwo na tũgakorwo twĩ twega nĩ tondũ nĩ makoretwo makĩmenyererwo kuma o mũtumia agĩa nda nginya rĩrĩa agakinya gũkũ gũciara, na ciana akinya gũkũ gũciara nĩ arakorwo agĩtungata wega. Rachel Nyaga nĩ mũrigitani thibitarĩ-inĩ ona arauga atĩ namba ya ciana iria ikoretwo igĩciarwo thibitarĩ-inĩ o mwerũ nĩ ikoretwo ikiambatĩra. Our governor Anne Waigũrũ nĩ akoretwo very passionate maũndũ-inĩ ma atumia na ciana, na kuma mwaka-inĩ wa 2021 tukoretwo na program ĩno ya every December nĩ okaga kana agatũmana tugoka kuona ũrĩa atumia marathiĩ na mbere na ciana. Kĩrũgũ ya thibitarĩ itũ the main hospital nĩ Kĩrũgũ ya County Referral Hospital, na thibitarĩ ĩno ĩkoragwo na specialized facilities. Ta rĩu mwena-inĩ wa maternity nĩ tũkoragwo na NBU kũrĩa ciana iria igĩagwo itenginyu biũ kũrĩa cigagwo, the neonatal section which is very active na nĩ well equipped thibitarĩ in general. Andũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kĩrũgũ ya kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni Wathuku. Akenya magĩthiĩ na mbere na gũkũngũĩra gũciarwo gwa gakenge Yesu Kristo nĩ morĩtio kũgayana kĩrĩa mangĩkorwo marĩ nakĩo na arĩa ahinyĩrĩrĩku matũũra-inĩ. Rĩtana rĩrĩ rĩikĩtio nĩ mũthikabu wa kanitha wa ACCI gũkũ akiuga nĩ ũndũ wa wonjoria wa bũrũri gũkorwo ũtegwĩka wega. Akenya aingĩ matirĩ na kĩndũ gĩa gũkũngũĩra mambura-inĩ maya.
Mwina kioto kwina Kenya maina hoti murukira riangi na kwina ona Kenya maina mawathe mwanya na makiria cio mena mawathe ri ni magerie kurorwo muno makiria ni andu aria ithui tukiumbitwo ndungi na tugate andu acio ri no wathe ti kwiremwo ni kuo mombitwo ndungi no tondu hihi hoti witu ni munane na ithui tuna moko mena maguru na maitho meri na matu meri ri andu acio ringi mundu taiguaga mundu ungi wina ndonaga wega andu acio ri no kuo mombitwo mwanya na ithui na no ningine tondu hoti wao ni munani ni gutukira reke tugire kumateithia ona gutuka nitwe kuri ona andu acio mena wathe ona maina indo nyingi ona ko nduri na muno na hoti munene ona wandu acio ni magayana kindu na mundu agena kindu na kiria kingi na kahinda kari gatwi kahinda ga thayo kahinda ga wendani kahinda ga kuonania ati ithuothe ni turakenanira na andu magicoke mucii muri andu aria akuru aria mari mucii marai na kindu gia kuria matwereka muringiti andu acio ni magurirwo gacukari na ni kirathimo kiumaga na mucii ona ngemi ciumaga na mucii. Makiria ma aikari magana mere na muno andu akuru kuma Kahawa West guku Nairobi ni mamukirite thiguku ya Christmas kuona matirari na uhoti wa gukorwo magithie icagi-ini ciao. Makiaria thutha wa kwamukira thiguku ino iria iheanitwo ni murugamiriri wa wodi ya Kahawa West Clement Kamaru maugite garama ya iguru ya muturire ni tigite aingi mahinyiririkite na njira nene. Age marauga matinagia na mweke wa guthie icagi-ini ni undu wa gwibanga mwaka-ini ukite kuria marauga marethagathaga kurihira ciana thukuru makiuga mbeca itironeka. Mathina matari na haria mathina maingi no riu kwa hinya wa Ngai ri governor witu tutongoretio ni munene witu uria niwe president His Excellency Ruto ni tukoretwo tukiona uteithio wa indo ta ici na nikio gakiuga ni thengio kwi president witu uria ni president William Ruto na governor witu governor Sakaja ni undu wa guturirikana na kuhe andu aitu irio tondu tuhota kuhuthia kanyama kanini no he mundu kanyama kau kanini gwake ni kindu giguteithia na giteithia nginya family. Ngatho turacokia ni undu wa guturirikana ta ithu akuru turacokeria mwathani ngatho na nene aitu ni turahoya mundu wothe uteithikite wina kindu aririkane uri utari na nigetha tugie na thayu mwaka uyu. Kwa hiyo chakula tumepewa ni wengi sana wako na hawakubuki wa mama wazee au ni wengi sana na hawasaidi, lakini serikali yetu tunaona inatukubuka. Gavana wa Laikipia Joshua Irogo ni afujite bodi ya ungania wa magoti kaunti-ini ino thutha wa gutemanirio thitango ciate ikoretwo igithingiriria gukomana airitu undu umwe na atumia aria marenda mawira. Gavana Irogo augite ati ekurutithania wira na honge iria ingi cia uthuthuria kwenjera ekwirwo awaganu uyu na itanya ria gutigirira ati uria ukunyitikana na mahitia ni kuona atacukirio makinya ma watho. Ikoretwo irithirite ubikitwo kuraya yoria airitu na atumia makoretwo makiagagio ni utongoria wa ruhonge rwa ungania wa magoti kaunti-ini ya Laikipia ni tondu makoretwo magithingiririo metikire gukoma na aria mari na uhoti wa kumandikithia mawira ruhonge-ini ruru no na aria mona wira makoretwo ukombo-ini uyu ari njira ya kugitira mawira mao. There is nothing as painful as knowing that a woman in this day and age right now cannot get a job without spreading their legs. And I always believe where there is smoke, there is fire. So that means that if there is allegations of sexual harassment, it must be true somewhere, somehow. Hii mambo ya ufisadi na kutumia wasichana wetu ni mambo ambayo inaendelea. Hata juzi kuna kazi zingine zilikuwa wao watu wameajiriwa juzi kazi. Wakati wa hiyo county revenue board scandal, hii maofisa wa revenue ulikuwa unahitaji kutoa 80,000 ili upate kazi kama ni mwanaume, na ukiwa mwanamke unajua vile nasema. Sasa wakati huu hizi kazi ambao wamepatiwa permanent jobs, ili upate hii kazi lazima utoe 350,000 na kwenda juu. Kuna watu wametoa 400,000.
Giconoko giki gitemanĩirio bodi ya kaunti ya ũngania wa magoti ĩrĩa yũmbĩtwo nĩ andũ atandatũ, na ona gũtuĩka kahinda-inĩ gaka ũthuthuria no ũrathiĩ na mbere, Gavana Joshua Irungu anyitĩrĩire atĩ ũthuthuria mũkinyanĩru ũngĩtabanio amemba a bodi ĩno matarĩ ofici-inĩ. Na kwa sababu nimesikia hiyo kilio kubwa, na kama baba wa kaunti nimeamua ya kwamba kuanzia leo hiyo board ya Revenue Authority, the county Laikipia County Revenue Authority board, tumeisimamisha kazi kuanzia leo mpaka wakati tusugushe, tuangalie na tukague na tupate the evidences that are there, so that we can be able either to retain some of them or wote waende nyumbani, lakini kwa wakati huu wote wamesimamishwa kazi until further notice. Atongoria a kaunti ĩno marathing'ĩrĩria riboti ya ũthuthuria wa waganu ũyũ ũrekererio nĩguo arĩa makoretwo makĩũtabania maanĩkwo kĩng'ang'a-inĩ mbere ya itua rĩa makinya marĩa megũtacũkĩrio rĩkinyanĩirio. The women who are sitting on the board are not innocent also, because if they are seeing this, they are turning a blind eye. Why are you not standing up for our sisters, our daughters, our children? I have 2 girls. Does that mean now that if they go and study, they will not get a job based on their brains? Brain power is what is mattering right now. It's not a matter of who knows who anymore. That generation has ended. Bado kama baba wa county, bado nimefungua mlango yangu uko wazi, wale wote walipitia hayo mambo waweze kunifikia na zile zingine zozote. Waganu ũyũ waumbũranirio mwaka mũhĩtũku na ũthuthuria ũkĩambĩkwo nĩ mbunge ya kaunti ya Laikipia, no gũtirĩ ũndũ wĩkie nĩ ũkinyanĩirio kũũhukia, kuona mũthia-inĩ no mũmemba ũmwe tu wa bodi wabutirwo na gũtirĩ ikinya atacũkĩirio. Rita rĩrĩ Gavana Irungu augĩte atĩ ũthuthuria ũgũtwarithio na mbere nĩ kaunti ũnyitanĩri-inĩ na honge ingĩ cia ũthuthuria. Ngĩribotera Inooro TV, Njĩtagwo Waweru wa Nyambura. Thengio Waweru nĩ ũndũ wa riboti ĩyo. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ bamĩrĩ ya ndagĩtarĩ ũmwe wanyitirwo mĩgwate mwena wa Somalia nĩ itoi cia Al-Shabab na ũrĩa ũrorete kũnina mĩaka 2 kuma anyitwo mĩgwate. Yũrĩtie thirikari na rũhonge rwa ũrũmwe wa kĩmabũrũri UN gwĩka mĩtũkĩ na gũteithĩrĩria kũhonokia mwendwa wao. Bamĩrĩ ya Ambrose Kimiti yugĩte mageria ma gũkinyanĩra na ũrũgamĩrĩri wa UN hamwe na thirikari nĩguo kũmenya ũrĩa mwana wao angĩrekererio matirĩ magĩa na maciaro nginyagia rĩu. Video ya ndagĩtarĩ ũyũ ĩrĩga gũtambio nenda-inĩ cia ũkinyanĩria agĩtia ũteithio na gũtumũra mawoni ngũrani igũrũ rĩa kĩrĩa kĩgirĩtie thirikari ĩmũhonokie moko-inĩ ma itoi ta ũrĩa Peter Mwangi aratarĩria. Family ya Ambrose Kimiti, ndagĩtarĩ wa ũkũrũ wa mĩaka 45, yũrĩtie thirikari ya Kenya ĩkĩnyitanĩra na rũhonge rwa ũrũmwe wa kĩmabũrũri UN gwĩka mĩtũkĩ na kũmateithia kũmũhonokia kuma moko-inĩ ma itoi cia Al-Shabab. Gũtuĩkaga Kimiti marĩ na andũ angĩ arĩa manyitirwo mĩgwate kũrĩ tarĩki 10 Januari ya mwaka wa 2024 thutha wa ndege yao kũgĩa na mũtino marĩ mĩhang'o-inĩ ya ũhonokania bũrũri-inĩ wa Somali. Our helicopter crashed on 10th January 2024 inside Al-Shabab territory during a medical evacuation mission. After our helicopter crashed, we communicated with the United Nations, but unfortunately no rescue team showed up to support us. Tuthiĩte wabici nyingĩ, tuthiĩte wabici ya Foreign Affairs na tukageria kuona andũ kadhaa magatuhe mwĩhoko, no twatuĩria tukona gũtirĩ ũndũ mũgeni. Tukenda gũkĩhoya andũ a UN kana no matũteithĩrĩrie Ambrose na arĩa angĩ manyitĩtwo nao mamarekererie, tondũ kĩrĩro kĩu twĩnakĩo ona ciari acio angĩ nĩ twĩnakĩo menakĩo. Nyina wa Kimiti Margaret Wairimu marĩ na mũrũ wa nyina ũrĩa mũkũrũ Martin Mwangi matarĩirie mageria marĩa makoretwo namo ma gũkinyĩrana na ũrĩa mwana wao angĩhonokio.
Makiaria na andiki a mohoro kwa mucitũra-inĩ rĩa Kĩendege Ndaragwa marenda thirikari mateithĩrĩrie kũmũhonokia na kũmũcokia na mũciĩ, ihoya rĩrĩa Kĩmiti aikĩtie thĩinĩ wa video ĩrĩa nyagĩtio nenda-inĩ cia ũkinyanĩria na gũtũmĩra mawoni gatagatĩ ka mũingĩ ma kĩrĩa kĩragiria UN na thirikari cingĩrĩre kũmũhonokia kuma moko-inĩ ma mũnyamaria. Tukamakaĩra matũteithie mwana ũcio akarekererio. Na nĩ tondũ mwana ũcio ndathiĩte kũu gwĩka ũru, athiĩte ũtungata. Manyitirwo makĩruta wĩra wa gũteithia mũingĩ na gũteithia kũndũ kũrĩa kwĩna haro. Oguo mami auga ta family na ciana ingĩ ciothe nĩ tũkũnyitana na thirikari na andũ a Kenya othe a wendi mwega tũteithĩrĩrie kũrehe Ambrose mũciĩ. We felt abandoned. We feel that the United Nations has failed us completely and has done nothing to secure our release or ease our suffering. No mataririe kĩgirĩko kĩrĩa makoretwo nakĩo gũkũ makĩmũgana ta mũndũ mumandũ na mwĩheani wĩra-inĩ wake. Ngiriboti Inooro TV kuma itũra rĩa Kĩendege Ndaragwa gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi. Kũngĩna kuo ona mũingĩ ũgĩkũngũagĩra mambura ma thigũkũ ya Christmas na mwaka mwerũ, kũrĩ ona andũ matarĩ na ũhoti wa gũkũngũĩra na makĩria aingĩ makaga mwĩhoko nĩ wagi ndeto ĩrĩa ĩracũngĩrĩria amwe ao makĩmũrwo nĩ mĩrimũ ya meciria. Kũringana na riboti ya ica ikuhĩ, arũme nĩ makoretwo magĩtorio na njĩra nene nĩ mĩrimũ ya meciria na gũcũngĩrĩria kwĩruta muoyo. Ũhoro ũrĩa rĩu wĩkĩrĩtwo mũkonde nĩ thirikari, arũme makĩũrio meyarie. Gĩcimo Joseph nĩwe ũrĩ na riboti ĩno. Wagi wa mawĩra na ũtongoria mũũru nĩ kĩmwe kĩa maũndũ marĩa matigĩte mbeũ njĩthĩ matarĩ na mwĩhoko, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie kuongerereka kwa namba ya arĩa matarĩ na mawĩra. Mbeũ njĩthĩ marauga matirĩ na mwĩhoko nĩ ũndũ wa wagi wa mawĩra na hatirĩ handũ makoretwo makĩhocia. Makorwo mena thĩna wa meciria nĩ wagi wa mawĩra. Mũndũ ũcio nĩ athomire no ndarĩ wĩra, na arĩa hothe angĩgeria nginya atongoria aitũ matiratũteithia. Nĩkĩo ũrona andũ aingĩ na mũragani ta ũcio ũrathiĩ na mbere. Harĩ maũndũ marĩa marakosi maũndũ ta maya nĩ wagi wa wĩra na bad governance. Na mawagi ma wĩra makosĩtwo tondũ wa over promising iria tũkoretwo kwĩrĩrwo maũndũ matahingaga, gwakĩrwo kana niĩ tokaga, tũgakorwo nĩ tũrahenio ihinda kwa ihinda. Kũringana na anyiti itemi maugĩte atongoria aingĩ matikoragwo na meciria ma andũ ethĩ rĩrĩa marabanga mĩhang'o ya thirikari, ũndũ ũrĩa ũcokete gũtiga makĩria ma arũme matarĩ na mwĩhoko na ona gũtũma thirikari yumũkanie igũrũ rĩgiĩ thĩna ũyũ ũrĩa ũgũmĩire arũme na njĩra nene gũcũngĩrĩria kwĩita. Last time nĩ ndathiũrũkire cukuru hakuhĩ ciothe cia Njororoko, and I was doing my mentorship there, na ngĩkora ciana citirĩ na motivation ĩrĩa twathomaga, marathoma tu magimare, then they go back home, matirĩ na that push, and even the teachers and the parents are not motivated to push education. So me, I feel we still need to push and put a lot of emphasis on the education bit. Ata ũrĩa mũrũĩrĩri wa ihoto cia mwana wa kahĩĩ wa Njirũ Wachira aratarĩria, aciari na andũ a bamĩrĩ mwena-inĩ wao nĩ marerĩkana gũkorwo magĩtigithũkania na ciana ciao, kaingĩ makĩaga kũmathikĩrĩria. Ũhoro wa andũ kwĩruta muoyo nĩ one desperation. People are getting very desperate every day. Mũndũ akona ta akinya mũico. Number 2, nĩ tũkũbatara kwĩra ciana citũ we open up the communication lines. Mwanake ũcio tũrathikire arakuire tũhũ, tondũ ona arũme arĩa marĩ itũra rĩu rĩa Jabi-inĩ nĩ mangĩra mũtwarire akagimario, no ndararĩ na way of kwaria, ndarahotire kũhingũka nĩgetha arĩrie andũ amere ũũ nĩguo ndĩraigua. Kũrũmĩrĩra riboti ya ica ikuhĩ, mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ Mary Muthoni nĩ acakaĩte namba nene ya arũme na arĩa mareruta muoyo gũkũ bũrũri-inĩ, akiuga mĩrimũ ya meciria nĩ yongererekete. It's a very sad thing. Our kids are getting nĩ maratuĩka desperate, and we need to come together tumenye ũrĩa tũgwĩka nĩgetha ciana citũ cihote gũteithĩka. It is important to note that issues to do with mental health are real. So I am appealing and calling upon individuals, family members, community to ensure that if there are changes in behavior of our family members and our friends, let us take action, let us speak to them. Rĩu mũingĩ nĩ ũrĩtio gwĩcũrania na kwaragia rĩrĩa mũndũ atindĩkĩrĩrio nĩ kaũndũ, kuona aingĩ maratũũra na ruo thĩinĩ matekwĩyaria. Avoid drugs. The
rimwe twambagia kahora rimwe ana mambagia tari ithako oguo gwakwa no get addicted koguo ingimuhimiza andu hinde rimwe ya thiguku mwimenyere ndawa cia kurefia na mucerekere thiguku yanyu na wigiririki. Handu-ini ha Inooro TV njitagwo Gishimo Joseph. Thengio muno Gishimo Joseph ni undu wa riboti iyo na ni wakigwa makiria arume metekire kwiyaria nigetha mahuthahuthirwo ni meciria. Mwiroreri urathi na mbere na kwirorera mohoro ma Inooro miaraho muthenya uyu wa thiguku ya Christmas. Tuikirie wona twacokereria turi na mohoro mangi maingi. Police na guitar, Prospero año y felicidad. Jomo tia kujonora huko TV na huko Inooro FM. Digeina. We, nitagwo Joy wa Masharia. Nitagwo Jomo wa Nyathira. Na kuma tabarreine ya kuigoria Inooro FM. Toka kwedireria erorerio the Inooro TV. Merry Christmas. Twakana barwa Inooro. Muriega ithuĩ ta Top Care nĩ tũramũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũtwarana na ithuĩ mĩaka ĩyo yothe na mũgathiĩ na mbere na gũtwĩhoka na nĩ tũramũnyita ũgeni gũkũ gwa Top Care mahinda-inĩ maya ma thigũkũ. Oho nĩ tũkũririkanagia atĩ ũgĩtua matua ma kũgũra mũgũnda gĩa na ũbacĩrĩri mũnene mũno tondũ mbeca icio ciaku ndũcionete na ũhũthũ. Twĩna mũgũnda tũrakwenderia Juja 595,000 na kuo Joska Kagudo Road nĩ 395,000 na weka booking tugakuhe shopping voucher ya thigũkũ. Tucerera Ruiru Town Greek Towers first floor kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. Cascade Institute of Hospitality niguo thukuru uria utongoretie uthomithania-ini wa kothi cia hospitality na tourism. Cascade Institute ni uhitukitio ni Confederation of Tourism and Hospitality na ikaiyukio kuheana kothi ta culinary arts, hospitality management, pastry and baking, tourism, barista skills na cruise hospitality training. Na reu Cascade Institute ena gikeno ege gutangathira ngwataniro ya na honge cia kimabũrũri ta Kuzon Corporation, Dubai Evolving, IMI Switzerland na ingĩ nyingĩ. Kuzon Corporation nĩ kambuni ĩrĩa ĩtongoretie harĩ wandĩkani thĩinĩ wa cruise companies thĩinĩ wa thĩ. Ũhoro makĩria no cere campus itũ Cascade Plaza Thika Town. Tũhũrĩre thimũ 0703 777 888. Tahura mbica wĩnyitĩire broti gĩcũa-inĩ kũndũ kĩrorerwa, kũndũ kũrĩ na rĩera rĩa gũtũma wĩigue wĩiganĩire na ũgaikaraga wĩiguĩte ta wĩ holiday, ũgacoka ũgacera hũgũrũrũ-inĩ cia iria-inĩ ũgĩkenagĩrĩra ũthaka wa maũndũ matiganĩte marĩa marĩ gĩcũa-inĩ na matũmĩte Vipingo gũkorwo na ngumo njega ma. Rĩu ta imagine wĩna ng'ũndũ yaku kũndũ kũrĩa kwĩna demand mũno nĩkuo Vipingo, kũndũ gwaka mũciĩ waku wa kũhoreraga nĩguo holiday home. Ũyũ nĩguo mweke waku wa kwĩgĩra na kĩa mwena wa gĩcũa-inĩ thĩinĩ wa Ocean View Ridge Vipingo kuma kwa Optiven. Tũhũrĩre thimũ kũhĩtũkĩra 0790 300 300. Would you like to work in Dubai or Saudi? M Ajira is connecting you with top employers in these and many more countries. We have openings for jobs as taxi drivers, bike riders, cleaners, security guards, construction, and many more. We offer full recruitment support from application, placement, and guidance on visa processing and onboarding.
To apply, visit our website www.m-ajira.com. Complete your profile and our systems will automatically match you to the right jobs. Find us on TikTok at m-ajira.digital or Facebook at m-ajira or call 0709 488881 for more information. M-Ajira, your gateway to credible global opportunities. Kindu kingi ni ukoraga ni ihinda ria kurehe memories. Andu ni mariaga kindu muthenya ucio wa thiguku ni undu wa kurehe memories. Taringi gwe family ratinia keki umuthi ya kuririkana Christmas. Tare ugwitu guka witu ni apasire ona maybe a year or two ago. Guka witu etikitie gutire iruga ria gagacabaci. Mwiroreri-inĩ twacokereria tuthie na mbere na mohoro. Akenya aingĩ maugĩte matikuhota gũkũngũĩra mambura ma thigũkũ ũrĩa mangĩenda kumana na gũkorwo thogora wa mũtũrĩre wĩ igũrũ na mĩhuko yao nĩ mĩkunderu. Rĩu makĩũria andũ a wendi mwega gũtambia ũtana wao kũrĩ arĩa matarĩ na ũhoti. Moses Ngigĩ nĩ aranĩirie na aikari a Thika na agatũharĩria riboti ĩno. Tauni-inĩ ya Thika makiri ma andũ magomanĩte kũndũ gũtiganĩte kwamũkĩra ũteithio wa irio cia thigũkũ ya Christmas kuma kũrĩ mũmbunge wa mbunge ya gĩtarũ kĩa East Africa Iyala Maina Karubia. Aikari aya makiuga kũringana na ũritũ wa mũtũrĩre aingĩ matikũhota gũkũngũĩra thigũkũ ĩno ta ũrĩa mangĩenda. Thigũkũ ĩno ya ihinda rĩrĩ ya mwaka ũyũ nĩ nditũ mũno nĩ gũkorwo gũtirĩ na mbeca na gũtirĩ na mawĩra. Oguo andũ aingĩ matirĩ na mbeca na andũ aingĩ ona nĩ mararemwo nĩ kũinũka mĩciĩ na gũikara gũkũ. Nĩ kwĩna andũ makũrarĩra tondũ nĩ kũritũ mũno na nĩ kũrĩ na andũ ona matareciria ũhoro wa thigũkũ. Gũtirĩ harĩria kũigana tondũ andũ aingĩ matirĩ ona andũ aingĩ matirainũka thigũkũ. Rĩu makĩũria andũ a wendi mwega na arĩa mena ũhoti gũtambũrũkĩria arĩa matarĩ guoko kwa ũtana. Andũ arĩa marathimĩtwo maririkane nĩimba angĩkorwo hena nĩimba ũtarĩ na kĩndũ magane kĩrĩa mena kĩo na nĩ tũkũrathimwo nĩ Ngai. Andũ arĩa mena ũhoti wa gũteithia arĩa matarĩ Ngai nĩ amahutie metĩkĩre gũteithia acio ahũtu tondũ nĩ tũrĩ na andũ aingĩ mũno ahũtu na marabatara gũteithio ona amwe matinahota gũkinya haha na nĩ ahũtu me nyũmba na nĩ tũrera Mwathani thengio na tũkoiga nĩ thengio na kũrĩ Karobia nĩ ũndũ wa gwĩciria andũ acio na thigũkũ. Karobia akiuga kwĩna mwĩhoko wa thogora wa mũtũrĩre gũikũrũka na kwagĩrĩra mwaka-inĩ ũkĩte wa 2026. Niĩ ndarora ũngĩrora maũndũ marĩa marekwo akorwo nĩ ta barabara cia kũrĩa Rironi nĩ gwakwo akorwo nĩ ta barabara ĩno ũraigua ya Nairobi Thika Expressway nĩ cigwakwo na maũndũ marĩa maingĩ. Tuge bũrũri ndwakagwo ro rĩmwe wakagwo o kahora o ta ũrĩa ona mũtũrĩre witũ twakaga o kahora. So tũrarora mwaka wa 2026 na kĩrĩgĩrĩro kĩnene na hope nene atĩ nĩ gũkorwo wĩ mwaka wa irathimo na mwaka wa umithio thĩinĩ wa maica maitũ twĩta aikari a Kenya. Jesu Kristo angĩragaya enakĩo na andũ arĩa aikaranagia nao. So nikio tukire kugayana thigũkũ na andũ aya 5,000 a gũkũ gwitũ na nĩ arata na nĩ aikari arĩa tũikaraga nao. Ĩno nĩ ceceni ya Inoro TV Thika na niĩ njĩtagwo Moses Ngigĩ. Thengio Moses nĩ ũndũ wa riboti ona kuma Thika tũthio nginyagia kaunti-inĩ ya Kirinyaga kumana na gũkinyanĩra gwa tabarĩra ya waki wa ceceni ya iganda mwena wa Thagana kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Maabitha thirikari-inĩ ya kaunti ya Bomet macerete kaunti-inĩ ĩno nĩguo gũthoma ũrĩa megũkorwo makĩambĩrĩria tabarĩra ĩno kaunti-inĩ yao. Boni Wathuku nĩ aratarĩria. Icera rĩa maabitha a thirikari ya kaunti ya Bomet kaunti-inĩ ya Kirinyaga na makĩria ceceni-inĩ iganda ya Thagana riumanĩte na ũtheremu wa tabarĩra ĩno ĩrĩa rĩu ĩkirie kũrĩkĩrĩra. Akĩamũkĩra maabitha ya mwandĩki wa thirikari ya kaunti Henry Kimathi augĩte maabitha ya macerete ceceni-inĩ iganda ya Thagana nĩguo gũthoma ũrĩa megũkorwo makĩambĩrĩria tabarĩra ĩno kaunti-inĩ yao.
mwiroreri nä tå gå korwo tå gä kå rehera riboti ä yo na njä ra ndikä ru no tå gä thiä na mbere hä ndä ciothe tabarä ra njerå makä ria cia å rä mi ciambä rä rio nä thirikari cia matå ra må ingä nä å koretwo å gä kä rä ra nganja å tekeku wacio gå kinyanä ra na thutha å cio kå maguna kauntä-inä ya Nyandarua gavana Akiarie Badilisha akoretwo må hari-inä wa mbere kå ria må ingä kå hä mbä ria tabarä ra cia å rä mi wa beniko makorofia kahua matunda ma kaba ngohwo kana apples niguo kugacirithia ikiro cia urimi mwandikitwo Simon Gure ni acereire gavana Badilisha mugunda-ini wake wa Dash Farm mwena wa Gacwe Olkarao na gatuhariria riboti ya mwanya ege uria ahimbiirie urimi uria akoretwo akihurira ndebe Mugaro na rĩciria rĩa aingĩ atĩ atongoria a gĩkĩro kĩa gavana matikoragwo na ihinda rĩa kũramata mawĩra mao kĩũmbe. Gavana wa Nyandarua Akiarie Badilisha nĩ ũmwe ũkoretwo agĩka o ũrĩa angĩhota kũiganania ũigĩrĩrĩki wake wa wĩra kĩwabici na oho gwake mũciĩ kũrĩa ekĩrĩire ũrĩmi wa ng'ombe cia iria, njũkĩ o hamwe na mĩmera ĩtiganĩte. Gũkũ wĩra wa ng'ombe twanjagia thaa 11 cia rũcinĩ nĩguo ikamagwo igacoka ikaheo irio na irio iria tuheaga thara utukanĩtio na hay igathĩo, tuheaga silage tucoka tukahe concentrates dairy meal yacio ĩrĩa ĩkoragwo tutukanĩtie cotton, tugatukania soya, tugatukania sunflower, maize germ icio ikarĩa rũcinĩ nĩgetha ciharĩrie tondũ nĩ icoka igakamwo thaa 5 ta no nĩ hĩndĩ ciarĩkia gũkamwo thaa 5 thaa 6 rĩu ciarĩkia rĩu nona nĩ kũhata marahata mĩharatĩ nĩgetha icoke iheo irio ingĩ na igũgĩcoke cicitware nginya hwaĩ-inĩ na hwaĩ-inĩ no igũkamwo. Nĩ wĩra ekĩrĩire ũũ atĩ gũtingĩtuka ta thũrimĩte ũrĩa mahiũ make na mĩmera ĩhana, akiuga muoroto wake nĩ kuonia aikari a Nyandarua atĩ marĩa akoretwo akĩũria aikari kũhĩmbĩria rũhonge-inĩ rwa ũrĩmi no mahotekeke Nyandarua. Nĩ mĩthenya mĩnini mũno ũrĩa ũtukaga itaingĩrĩte gũkũ, na ingĩkorwo rĩngĩ rũcinĩ nĩ ingĩingĩraga wĩra wa wabici tene, ndaumĩra no nginya nyingĩre gũkũ nĩgetha ndĩcione nĩgetha tũteithanie na aruti a wĩra haiko hena riboti yothe marona hihi ng'ombe fulani ĩrondũ we build them tukajadiliana. No nĩ wega mũno mũndũ gũkorwo agĩtukana na indo ta ici tondũ onacio nĩ ikenaga rĩrĩa ndoka na nĩ ngenaga mũno tondũ ndaruta wĩra kũrĩa wabici rĩngĩ nĩ gĩkorwo na maũndũ ma mĩcemanio, maũndũ ma mawĩra maya mangĩ, no rĩrĩa ndoka ndacirora ũguo ndaciona ona nĩ njiguaga nda relax. Aruti wĩra mũgũnda-inĩ wake maugĩte atĩ kũrũgama ithenya-inĩ rĩake rĩrĩa atarĩ hakuhĩ nĩ ũndũ ũbataranagia wĩhokeku na ũmenyereri mũnene. Gavana ũrĩithia wa ng'ombe na ũrĩmi ũkoretwo wĩ vision yake tondũ hwaĩ-inĩ ndangĩkoma ataingĩrĩte kiugũ kĩa ng'ombe anungĩrĩrwo nĩcio nĩgetha ahote kuona toro. Na kuona ica ikuhĩ mĩmera ĩrĩa ĩciragĩrio ndĩngĩkũra kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ ĩkoretwo ĩgĩkũra, arĩmi nĩ morĩtio kwarahũka na kũhĩmbĩria ũrĩmi wa mĩmera ĩngĩ o tiga waru na oho kũhĩmbĩria ũrĩmi ta biacara. Nĩraiguire mũthenya ũngĩ nĩ ndĩrerire andũ a Nyandarua ĩno nĩyo Garden of Eden na nĩ atĩ twĩna matunda ma grapes harĩa marakũra, twĩna pomegranate ĩrakũra, twĩna avocado ĩrakũra, twĩna ndimũ, ona marigũ nĩ maragerio na korwo gũkĩrĩo na heho. Haha ũkiumĩra nĩ ũkuona mũtĩ ũmwe handĩte wa kahũa. Kahũa kau ona gatirĩ gekĩrwo ndawa, gatirĩ kahũrwo kĩndũ, no mũtĩ ũcio rĩu ũigana ũguo wa kahũa. Na nĩ ngwenda kwĩra mũndũ wothe wa Nyandarua kĩrĩa angĩigua nĩ ekwenda gũkũria nĩ oke anyitanĩre na aruti akwa a ngirigaca aheo mawoni na onererio ũrĩa kĩndũ kĩngĩgĩkũra. Ta rĩu tũngĩrora mũgũnda ũyũ harĩa ng'ombe icio cigĩtwo na harĩa harĩmĩtwo matunda ti makĩria ma ĩka 2.
koguo ona wina ikemwe ni ukota kurithia ng'ombe ugae mugunda uhate kuhanda apples uhande avocado uhande grapes uhande nyeni ciaku koguo mugunda ndona muginya murimi munini no ekuhota kuruta wira ucio Mugaro na reciria ria andu aingi ati gavana wa kaunti no ya Nyandarua wira wake ukoragwo ukirire o wabici tu kionereria kiria kiri haha kia ng'ombe iria koretwo akirithia o hamwe na maundu maria makoretwo magikika mugunda-ini wake ni kionereria ati hihi maundu maria akoretwo akihunjia nomo arakorwo agika mugunda-ini na uguo ni muoroto kana ritana kuri muikari wothe wa Nyandarua gukorwo agikobia kiria gavana akoretwo akihunjia nigetha one umithio wa mugunda wake. Ngiribotera Inoro TV kuma guku itura ria Gacwe Olkalau kaunti ya Nyandarua ritwa riakwa ni Simon Ngure. Thengio muno Simon Ngure kuma ku gwito kaunti-ini ya Nyandarua ni undu wa riboti yo mwiroreri ni ngatho ni undu wa guthie na mbere na guikarania na ithuĩ twambe twikirie wona twacokereria tugucokereria na riboti kuma kuri haro-ini. Christmas ni akinya ringi na korwo kwi mwaka wa thie na ihenya ni wa 2025 and by the way ni turakena tondu this is the first Christmas tura celebrate hindi na turakungwira miaka 10 kana 10th anniversary ya Inoro TV koguo kuri ithuĩ ni Christmas ya mwanya miaka 10 tugutungatĩire na rĩu nĩ gakinya kahinda kagiga gukwira Merry Christmas kuma kuri tabarĩra ya Ũria Ndagĩtarĩ niĩ njĩtagwo Wambui wa Mũturi na handũ-inĩ ha timu yakwa yothe ithuothe turakwendithĩria Merry Christmas. The Messiah, people of Israel are expecting, is about to be born. The prophet spoke of a king who would save the world. Look how big and bright that star is. It's a good star for he who knows how to read its sign. The shining of the star symbolized the birth of a new dawn, a new king. What's his name? His name is Jesus. It's impossible. I, Herod, am the king of Israel. This Christmas, stream the story of Jesus, the long-awaited Messiah, sent to the world to gain the way to spiritual happiness and to grace. Bless the Lord, for he has visited and redeemed his people. Enjoy these inspiring stories of Jesus, a kingdom without frontier, only on Viusasa. Wait. Lea Premium Flour, nurturing the world. Available in a store near you. Petals Technical Training Institute ni college ithomithagia hands-on skill gutigirira ni watuika expert hari kothi cia moko ta cosmetology tukihuthira mitindo ya kiriu ni turagutua interior designer wega tu in the fashion design industry na oroho gutigirira mundu wothe ni digital now atagathi guthi in the media industry in our state of the art studio na certified nursing assistant kana caregiver. This is your college of choice. Toshere Kiambu Petals Plaza. Intake Noirathi Nabere. Horathimo 0707 490 390. Tired of late rides and shady charges? Itisha Wigo. Now Wigo, you get more than just a ride. Unapata on-time pickups, gari safi na fresh every time.
Ride V-Smart, Ride V-Safe, now Wigo. Download the app now, ama SMS Wigo to 20425. Wigo, your trusted ride. Hihi we hau na ni ũrathinĩka nĩ mai. Magiline Solutions ni kambuni ĩrĩa hũrani harĩ kwenja mai ma borehole gũkũ Kenya na East Africa. Na rĩu ũhoro mwega nĩ atĩ marĩ na mũbango mwega mũno wa gũtoborera andũ mai marĩhage o kahora kahora nĩguo ũretwo borehole malipo pole pole. Rĩu ndwagĩrĩirwo nĩ kũmakio nĩ mai broti-inĩ yaku, mũgũnda-inĩ, thukuru-inĩ, factory-inĩ ona kana mũciĩ-inĩ. Imagine ũtoboreirwo mai ũrĩhage kahora. Na iyo raini ĩtananeneha. Teng'era Juja Town Magiline Warehouses, farafara ya gũthiĩ Juja Farm, kana ũhũre 0722 96 96 82 kana 0722 99 35 23. Magiline Solutions, solution for all your water needs. Kwegera dio eigekete atia ta rugambi rwa thimu yaku hihinya *811 *496#. Matigaga maundu mao mothe orohwaine wa muthenya wa Jumatatu magacemania kugĩa na ngwatanĩro magithathaia watheru na nyĩmbo hamwe na kuhoya. Gikundi gĩa Cadets kĩa Mbu gĩtuĩkĩte rĩũrĩro kũrĩ magana ma arume arĩa monete mwĩgitio wa kũhoreria meciria na makagĩa hinya wa kũng'ethanĩra na makũmbĩ ma mũtũrĩre. Ĩkoragwo ĩ opportunity ya andũ kwanja build relationship tondũ no igwa andũ aya maraima kũndũ tofauti. Nĩ ũretĩkĩrĩka o ũguo ũrĩ tondũ ngwatanĩro ĩno kĩndũ kĩa mbere kiugo kĩmwe maugaga nĩ atĩ ndũbataire nĩ gũkorwo atĩ wĩ mũhonoku nĩguo ũke ngwatanĩro. Nĩhotete kũgatha arũme magoka makarĩrĩria maũndũ marĩa mamafectaga na gũteithania hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ena thĩna. Nyitanĩra na Wangui wa Mwangi tarĩki 26 Dithemba ĩno mohoro-inĩ ma Inooro hwainĩ na Inooro thaa 3 riboti-inĩ ya mwanya ya mĩrũri ya mwĩhoko. Nĩ twacokereria na rĩu reke tũingĩre iharo-inĩ. Wagi wa iharo cia gũthakĩra mũbira wa gonya mwena wa Molo kaunti-inĩ ya Naikuru nĩ ũgwetetwo ta thĩna mũnene ũrĩa ũrahĩnga gũkũra kwa mũthako ũyũ. Na ta ũrĩa mwandĩki wa mohoro mwena wa Molo Joel Kemani wa Njũgũna aratarĩria, ona macambĩki na aikari matihĩmbĩirie mũthako ũyũ thengia waguo kũrehera Kenya ngumo nene. Kĩharo-inĩ gĩa thukuru wa Moro Secondary ũrĩa wĩkaine ta Moro 220 tũkorete athaki a mũthako wa rugby marĩ meharĩrĩria-inĩ mao ma kwĩnora nĩ ũndũ wa mbĩtĩka ciũkĩte. Timu ĩno ĩkĩũmbwo nĩ athaki arĩa mendete mũthako ũyũ. The reason ilianziwa hapa 220 ni juu most of the guys walikuwa wanamaliza form 4 alafu based juu ya venye area yetu iko most of them wanaangukia kwa drugs, alcohol, so walikuwa low. So founders wetu wakadecide tuanze rugby club around shule mostly to influence students. So wengi wakitoka 220 wanaweza join hii team. Nĩ mũthako maugĩte ndũrĩ ũrahĩmbĩrio ũrĩa kwagĩrĩire nĩ aikari na makĩria mbeũ njĩthĩ arĩa ona mũthĩ wa ngucanio cia kĩũrata na timu ingĩ. Kĩharo gĩkĩ gĩkoragwo kĩrĩ ũtheri tondũ macambĩki matiĩyumĩragia kwĩrorera mbĩtĩka cia mũthako wa gonya. Andũ aingĩ haha nja moĩ mũthako ũyũ nĩ wa andũ arĩa anene atĩ no nginya ũkorwo mũnene nĩguo ũthake mũthako ũyũ, no rĩngĩ nĩ ndĩmeraga aca to nginya ũkorwo mũnene nĩ effort. Mũthako no all about effort. No harĩ mbeũ njĩthĩ aya maugĩte mũthako wa gonya nĩ ũmarehete hamwe na makahota gũkũrania hamwe na kwĩyeherania na mĩgendere itarĩ kĩguni, kuona thengia wao gũkorwo matekuona ũteithio o wothe kuma kũrĩ thirikari, andũ a wendi mwega ona kana atongoria athure mwena ũyũ. Ithuĩ tũrĩ ika nĩ ithuĩ tũcokaga mĩhuko-inĩ itũ tũgacangana
tukahota guthi tournament icio kuma tene gutire handu turi tuona andu a wendi mwega na thirikari. Ona thengia wa wagi wa kiharo kiega gia guthakira, gikundi giki kiugite ni giguthie na mbere na kuhunjia ngumo njega ya muthako uyu matura-ini mothe guku thirikari ya kaunti ya Naikuru ikiurio kugacirithia kiharo kia muthako uyu iri ta njira ya kukuria matura-ini ma kaunti ino. For the well wishers, those who wish well for our youth out there, wale wenye wanajua talanta inasaidia nini, wa chip in, they help us, inclusive the waheshimiwas au wakubwa wetu wote, na they chip in wasaidie to nurture talent and tusaidie hii club grow. Galau siku hizi najikeep busy, mchezo umenipeleka mbali. Mali hapa mali hata ambapo singekuwa natarajia ningekuwa nimefika mali kama hapa. Muthako uyu ni undeithĩtie muno. Ni undu tuge for instance ni undu orete handu ta Mombasa, ni ndingekinyire Mombasa korwo ti muthako uyu. Handu-ini ha Inooro TV kuma Moro kaunti-ini ya Naikuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njuguna. Thengio muno Joel ni undu wa riboti yo. Tugithie na mbere ya timu ya Kenya ya mahenya ithiete muciĩ-inĩ wa Florida bũrũri-inĩ wa Amerika kunyita itemi mbĩtĩka-inĩ cia mahenya. Ateng'eri arĩa mombĩte timu ĩno nĩ mambĩkĩte meharĩrĩria ma kwĩnora thukuru-inĩ wa Kigari kaunti-inĩ ya Embu. O rĩrĩ ateng'eri matiganĩte a Kenya marathiĩ na mbere na gwĩkũrĩrwo mĩkana ĩtiganĩte ya kwaga kunyita itemi mbĩtĩka-inĩ cia kĩmabũrũri nĩ kũhũthĩra ndawa iria ngananie. President wa kĩama kĩa Athletics Kenya Jackson Tuwei nĩ aikĩtie rĩtana kũrĩ ateng'eri aya kwaga gwĩkuruhania na ciĩko ici rĩrĩ marathiĩ na mbere na kwĩnora. Coach manene wa timu ĩno Jafet Kimei augĩte meharĩrĩria nĩ marathiĩ na mbere wega magĩtanya gũkanainũkĩria Kenya ũhotani macindano-inĩ ma mahenya marĩa makahanĩka tarĩki 10 mweri twerekeire wa Januari mwaka tũrorete. Two groups. One group we will travel on the 5th. Of course with the officials we have already done the grouping so that they are officials who are going with the athletes. You don't leave the athletes to go on their own. And then on the 6th, again, the second group will leave. And we want to wish them all the very best of luck. We hope they will go and defend the position that we are in, so that they come back with good results. Mwiroreri kuma kwĩ iharo-inĩ hau niho tũratirihĩra mohoro maitũ ma Inooro mĩaraho mũthenya ũyũ wa thigũkũ ya Christmas. No kũrĩ andũ aigana ũna maratũtũmĩra ndũmĩrĩri magĩtwĩra twandĩkithĩrie bamĩrĩ ciao thigũkũ njega ya Christmas. Matongoretio nĩ Julius Ndung'u ũrĩa ũrendithĩria bamĩrĩ ya Foro kũrĩa Moro thigũkũ njega. Anastasia Wangari arendithĩria bamĩrĩ yake Igacuhi kũrĩa Thika Mũnyũ. Kũrĩ na mũndũ ũrauga etagwo Chris kuma Meru arendithĩria bamĩrĩ ya Ng'ang'a kuma Endarasha thigũkũ njega. Kũrĩ na mũndũ ũrauga etagwo Rebecca Gaceru arauga tũmageithĩrie bamĩrĩ yake me kũrĩa Kaburudari. Na wa mũico John Kamunya Mwangi arauga arendithĩria bamĩrĩ ya Kamunya kuma kũrĩa Murang'a thigũkũ njega ya mambura maya ma Christmas. Nĩ ngatho kũrĩ inyuothe mwathiĩ na mbere na gũtwĩrorera ũndũ ũmwe na kũina na rauga tũgeithie baba wetagwo Jimmy Mwangi wa Nyororo Karai na nyina wetagwo Mam Duta na mwana wake etagwo Jaden na Jason me Naivasha na Jason ũndũ ũmwe na Kamau wa Mwangi kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ na Jemo onawe keep na Masi ndamwendithĩria thigũkũ njega ya Christmas. Niĩ njĩtagwo Gathoni wa Njihia ndikariganĩrwo nĩ Nyambura wa Kabuĩ. Nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gũkorwo mũkĩruta wĩra mwega. Njĩtagwo Gathoni wa Njihia ndĩrakwendithĩria mambura mega ma thigũkũ ya Christmas. Thiĩ na mbere na kũgĩa na mahinda mega we na andũ arĩa wendete ũndũ ũmwe na andũ a bamĩrĩ yaku.
We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with 0 transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime PAP with 0 transaction costs.